Ara ni Karonyo. Mamwita AK. Yes. Ara ni Karonyo is the master of blackmail in recent years. You see blackmail niriri. Ne hutia goige. Come translate in very simple terms. Nagikuyu. Hutia nya nirire. Yes. Na hutia goige yake umete hari some man who apparently hakuwa amekwenda jadoni na mke wake akaweza kujua hayo. Sasa alikuwa anatumia kigezo hicho kumuhanda, kumwambia nishune kidogo, hutia guo, ninguse tu hivi wajue wewe ni kiponi. Yoya kamero wajue wewe ni kiponi. So Ara ni Karonyo in that situation, and not on the receiving end, he is the benefactor. Yes. Muthuri mwitonga geitura niki mwandikite onake ni ari ugo wari wajuki. Yes. Ni wira wajuki si mundu wothe ongiandikwo arute. Ucio ti wandu othe. Ni uheo wiho. He mundu wiguana nacio. Na Karonyo neki andari. So muthuri ucio nake is a serious investor in the honey business. Ana nasma ino ya kata. Yes. Riu ni ciari, what do you call this? Okay, ni guciarithia kana whatever. Ni kuma okay. Ni igaga njuki. Yes. Na ni muhea ukibega. Riu Karonyo nake ndu ukorwo wandikitwo miatu-ini miatu-ini ya gitonga giki kuria kianda. Na andu maguga ni ugo ari tondu ona ni ingira hau njuki icio agaciumbuthura miatu cigakorwo cirio hau nake no araruta ki no araruta uki na ndari kindu bekiraga. Ni akiri ugo wacio. Unajua ni ugo. Ni handu na njuki ona kamu oguo yethanaga nawe gaguthukia thura. Ndio neke ciragia mundu kiromo. Nego kunuha. Njuki nyonohi. Anu njuki ngigura thakira mundu ngihota kugwata kiugo buruburu. Rogia buruburu. Leu Karonyo gitonga giki giake ni kiri ya kumutuma to Karonyo nake no agitwarithagia mbika bwe koragwo ku ya surprise kei heshi hiraxi no jeke bonnet ya tene ni ariga gutumwo kuru na guku uguo boimani ena tumiri gwekiri hokerwa atiri watukinyia kundu kuuri uneane hana we ucoke Karonyo tona ke is very talkative mundu wothe waragia na njukiri ni mundu we charm. He will strike a story with anyone. Yes. Akija ku boimani ayero hali ya kutwara idoli aroria nimetumwa kwa mudu ero ari agikoyo chole muoni hana waria ayero acha die mwari okwenda atia aindo gutumetu ai ndero nengare muthuri uretu mahugu na ndero no ukumenya le mego sipokora to lindo wesu yana tali shopping na indo cia mugunda ayero no gutumetu sawa aikaragete gororia atiri tauri gokiuria ito no ndicokia report kwe munene indo ici riu ni cia kuri we acha iciri he mundu wake ukorwo guku ni amurehagira tuindoro oguo na ndie ndakuona guku we acha ni ria mbere ti Karonyo ndie ndakuona no ukireheire nyina wa Maina. Yes, ine wa Maina no gatare muka temuka Karonyo ru temuka muka yeni kai kinya hau ne hendo wira mundu ndu kamenya kai Karonyo aramenya wega huyo ni bibi wa pili ambaye amefishwa boyman. Yes.
Eto Karonyo ni yake family yake. Arakimenya kwicha maneno. Waja rä ero ndeto icio reke ikinya hau. Yes. Akamenya hau harĩ ũndũ. Yes. Rĩu rĩ Bosto ndagĩkorwo kũguo mũthenya rĩ aroka arakora ekarevi. Arakĩra atĩrĩrĩ Karonyo ndauga ũũ kũndũ gũkũ ume na ũthiĩ piũ. Ndũngĩtinda gũkũ wĩ mũrevi na nĩhetwo ũhoro tũra gũkũ wĩ mũrevi. Ũkwenda kabisa. Ũthiĩte. Nĩngũkũrehe mũndũ ũngĩ wa njũkĩ nĩguo acio noyo ũngĩrora njũkĩ gũkũ. Aramwĩra hatirĩ thĩna ithe wa Maina. Wa maici. Nĩ sawa. Nĩ sawa wa maici. Ona nĩ ũkũndũ kanyona rĩngĩ. Agĩkinyũkia makinya merĩ matatũ. Karonyo. Kuja hapa wewe. Weka choka haha. Nĩkĩ wa Maina. Ndio. Ũkwendaga atĩa mũnene ũkuĩte nĩ wabuta. Kawecirio ndungĩ. Maũndũ mau ngikwenda mama ningĩ matuĩke maũndũ ma gũkineana gũkũ. Nĩ sawa. Hatirĩ thĩna wa Maina. Ũtige kũnjĩta ũguo kũwanĩrĩire. Ũtige kũnjĩta ũguo we. Hatirĩ thĩna wa Maina. Rĩu Karonyo kagetia itũra tondũ karaikara ta mburo. Ona Ngai nĩ karetĩkĩrio kainũkage nayo. Gatigatuthũre ũhoro. Na karauga haturwo kĩhingo hako tondũ hatirĩ kĩhingo kĩa ngari. Ĩingĩrage kũ? Ĩingĩrage gwake. Yes. Aikara akauga atĩrĩrĩ. Arĩa metagwo Maina nĩ marĩ kĩguni mũno. Keburoti. Maina ciothe rĩ. Maina ciothe. Mwangi na Maina na mũno Maina rĩ. Nĩ akĩguni. Nĩ akĩguni Maina matorio. Eno ndũkandĩkĩirwo nginya mĩhehu. O Friday na Saturday rĩ. Gakorwo kandĩkĩirwo cuba 8 na kilo ya nyama. Kamĩrĩa na interval iria karenda. Kenda komiuna na kamiunane. Yes. Kuota. Yes. Kenda kũmĩgũtha wano. Kai karata mbuthi. Andũ aratake atĩrĩ. Ũkai tũkarĩe ũtugi wa Maina. Mũthuri ũcio nĩ athiretanire kukumbũra ũhoro ũcio tondũ Karonyo nake nĩ blackmailire mũno. Nĩ aramũtwara ngarama. Amwĩra nĩ wewe kũu ithe wa Maina. Niĩ ndĩ sawa reke tũtwarange na Maina. Agĩana akauga atĩrĩ. Mũnene. Oi. Gwerũ atĩa? Ikũũru nĩkĩ? Ĩno thoni tũrathiĩra maikasi niĩ. Na ndiki nĩ ngĩagĩte mbeca cia gĩtĩ. To ũgĩtĩre wakĩaga cia gĩtĩ. Ngwĩciragia Maina he kaũndũ angiuga. We tigana ũhoro ũcio ndĩrakũria ndũgatige kwanĩrĩra. Nĩ atĩa we Karonyo? We aria na maici. Coka harĩa ha maici. Aikĩrio. Tondũ karaugire wega ngoka kĩanĩrĩra ũndũ rĩ. Gatianagĩrĩra ũũ. Gakahoya kanya kanitha. Kauge kena ũndũ. Ena ũndũ itũra. Na andũ nĩ mahĩtagia. Karonyo karaikara kũu ta king. Nĩ kandĩkĩirwo assistant wa njũkĩ. Rĩu ũko nĩ kamũthomithia wĩra. Nĩ wetagwo weka atĩa? Kũmũrora arute wĩra. Cenjia harĩa. Yes. Na Maina nĩ mwega. Maina katari. Maici rĩ. Miche. Ndũtangĩenda mamenye thiri yaku. We kũrĩ andũ oru.
kuri andu oru mangimenya undu waku riu Karonyo is that kind of person. Yes. Nake ararira onoru thaa 8:36